Hena mundu ranjirie tunyamu tutu unjikagira ni turithukira muno. Mera ni gukwaga. Nona tari uria wagirite uthi wako. Uthi wako by the way ucenjetie muno. Gatani karanyiha nyiha by the way. Maya no tukunywa. Eni tutugwikira oro riu ndureke tombe twikire kwanja. Ndakenya mbegu ikirire tutu tunini. Green tea. Green tea ici ni cia guteithiriria. Nĩ maundu maya mothe makoro marongoreirio ro guthi haria. Haria uguo. Na Ngai nĩ kwa gitu ino ni purple tea. Amwe ni athuna na amwe ni atumia ni horo wigi tutami tutu. Tutatu tuguo. Tondu rimwe ni uratara ringi riu we muthuri we na gata na mutumia na gata riu ni mwatua guikara haria uguo. Tuna koro turungo tuingi turare turungo. Nada turugo de reikarite ni takere de you. Good inyanya. Ni nyanya ugo riu buraikaburo arite uguo. Riu no kierie kiria kirakinya haria ri. No kuhutia. Riu kanya. Ogijo cia kora ni mutumia wa ni mukanya. Wi farafara ni ukerorera imwenda na tiki ukamirora ugo kari riu uyu we tiko gitulika kana ki mundu wake hihi ekaga atia iyo karigo sure kwamba kuoya kane gwika atia you know hena meciria mangi ukorwo wina mutumia angikorwo wina maguta guku maya metagwo taya na maguta maya meda makoragwo marehetwo ni indo kia mbere gitagwo sukari kia keri gitagwo maguta irio cina maguta uguo mana maguta ni ngutaririo kahora ngithiaga uguo maguta macio maikara hau makoma gipost danger yaku ya uko na health problems no ikorwo ikikurehera mathina maingi tusitaga lifestyle diseases athuri matina mathina maingi ta atumia matina baby fat no ugikinya kuona muthuri hare athuri ingi aria nyonaga na aria ndindaga ngira ri aingi gita kiu kinenehaga uguo ni undu wa kunywa fia mwiri waku kuma thaa 9 cia hwaini ndumenyaga ku process starches muno toni muno ni uraigua nogereire avoid agikorwo ni ukuhota tageria kuma thaa 9 cia hwaini guthii utuku nginya rucio rucine ndukarie starches